Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũtikĩra gũtwarana na ithuĩ. Nĩ ndona mũndũ ũngĩ ranjĩra etagwo cũcũ wa Enjoka njĩra atĩ geithĩka Njoroge na ũngĩthirie Wanyoike na mũrie atĩ no mwĩre nĩ atũmaga andũ aingĩ mamenye atĩ wathe ti kwĩremwo na njĩtagwo cũcũ wa Enjo. Ĩmwe nĩ ĩmwe ya ndũmĩrĩri iria cianjia gũkinya gũkũ thĩinĩ wa studio makĩria ũmũthĩ tũkĩanjĩria tũkĩrora ũhoro wa gũkũhe mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ kana mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ atĩ na mũndũ gwĩtwo Henry WAnyoike. Henry WAnyoike nĩ njorua ya mahenya na ateng'eraga arĩ ona wathe na nĩ akoragwo na wathe wa kuona, koguo akoragwo category nditũ mũno ĩtagwo TK T11. Ĩyo nĩ nditũ mũno, ĩyo nĩ ya mũndũ tonaga nyitwo guoko ona hanini nduonaga ona rĩu no nginya hakoe na mũndũ ũngĩ no ũhũthĩka ta maitho maku ũrĩa ũkuonagia rĩu tũkũrora na gũkũ atĩ rĩu nĩwe ũhũthagĩra tarĩ mwĩhoko rĩu atĩ angĩremererwo ona ũhoro waku nĩ wakinya mũico. Ũũ nĩ aruta wĩra mũnene mũno mũndũ ũnyitaga guoko rĩ nĩ ũndũ ũmwe wa kwĩheana kwĩrutĩra kũnene mũno. Karibu sana gũkũ gwitũ Wanyoike. Ndĩmũkene mũno ndũngĩnjĩra njĩkĩrĩte thuiti hana atĩ no niĩ ndĩrona wĩkĩrĩte nguo ciandĩkĩtwo Vita Biotics. Thengi mũno nĩ gũkorwo ndĩ mĩtambo-inĩ gũkũ guo studio itũ ya iNooro. Ngakena mũno nĩ gũkorwo twĩkĩte mũno twĩtĩte gũkũ nĩgetha tũhe andũ arĩa makuĩte ngoro kũrĩa macinani-inĩ rĩ tũmahe mwĩhoko wa kwĩna mwĩhoko na kwĩ gũtũra rĩngĩ. Ĩni Wanyoike andũ aciarĩtwo wĩna wathe wa kuona, koguo ũrĩa tugaga atĩ mũndũ wothe nĩ candidate kana gũti mũndũ tangĩkorwo na wathe. Nĩ tuga no wĩkore ũguo tondũ no ndakeno we ndakeno raikara rĩ ĩna mwene we Ngai no ũkona mĩbango ya mũtũrĩre wa mũndũ o mũndũ rĩrĩa ũkuona wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ Ngai thengio nĩ ũndũ kwĩna ngiri nyingĩ na kũnja irateceka kũrĩ magaciarwo mena wathe kũrĩ akũgĩra wathe igũrũ o mũndũ othe nĩ akoragwo potential ona ningĩ ona rĩrĩa mũndũ arakũra rĩrĩa ona mwĩrĩ nĩ thio ũgĩthira hinya wona wathe ũrĩa ũrathiĩ gwĩkwo no ũthiĩ ũkĩingĩraga no ũkorwo wĩ mũgima mĩaka yaku yothe no ũrathiĩ gwĩkwo nĩ gũthiĩ ũkĩgwo nĩ wanjia kuaga maitho nĩ manjia kwaga hinya rĩu nĩkĩo tuga atĩ thondekera ndeke ĩno nĩgetha no ĩkinya ũkũrũ-inĩ ũcio Ngai agakũhe rĩ ũgakora mũtũrĩre mũhũthũ. Rĩu mũtũrĩre waku nĩ ũbataraga mũndũ wĩ hakuhĩ nawe o mũthenya. Nĩ tuge nĩ ngena mũno tondũ nĩ ndĩ andũ manyitaga kuma family mũtumia na ciana na andũ arĩa mangoniĩ mũno kũu itũra na ningĩ mwanake ũteng'era nake wĩtagwo Paul Kĩhumba ũrĩa tũkoragwo nake rĩu rĩrĩa tũrateng'era no nginya rũciinĩ twĩke tizi hamwe nĩgetha tũgĩthiĩ competition nĩ twĩharĩirie wega. Ũũ nĩ ũtũro wakwa ndiaga mũndũ hakuhĩ na niĩ ũguo no kĩrathimo kwĩ Ngai otona president ndaga bodyguard twĩtaga ABC ũmũkuhagĩrĩria ati ndaha thutha hake. Thengiũ mũno Wanyoike nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na tũgagwĩta ũgoka ihenya rĩaku rĩa Race for Future. Ihenya ritũ rĩa Hope for the Future nĩ 13th edition ya Juma ya rũciũ ĩno Ngai atũhe mũthenya mwega rũciũ na nĩ ihenya rĩkoretwo rĩgĩkĩka wega na njĩra njega mũno kuma mwaka wa 2007 na mĩaka 13 tũtimenye Bwana Njoroge atĩ Ngai nĩ atũhotanĩire mĩaka ĩyo yothe twanjĩrĩ na andũ 2000 atĩ nĩ ihenya rĩrakinya andũ 10,000 plus na nginya ĩro rĩu nĩ ihenya rĩrakorwo na andũ aingĩ mũno gatĩ andũ agwitũ kũrĩa Gĩkũũ na Kabete tondũ nĩ maimagĩra na njĩra nene macukuru makanitha-inĩ magatũnyitĩra na njĩra nene mũno na inyuĩ ta andũ a media rĩ na family ĩno ya Raw Media rĩ nĩ ĩkoretwo hamwe na ithuĩ mũno tũgakena tondũ nĩ mũhotete gũtũma andũ aingĩ nginya arĩa menja wa gwitũ rĩ maigue ngumo ya ũhoro ũcio tau nĩ kwa andũ marĩkarwo makĩhũragĩra makanjĩra atĩrĩ tũrumĩte Nyahuru tũkuma Eldoret tũkuma Mombasa tũgoka gũteng'era ihenya kũhanyũka ihenya rĩu. Mũndũ ateng'era he kĩndũ aheagwo acinda tuge ihenya rĩritũ nĩ ihenya rĩtihenyainĩ rĩrĩa njagia kũrĩa Ndũnyũ ya Wangigĩ tũkarĩkĩria kũrĩa Alliance Boys na njuge ihenya rĩrĩ ũngĩteng'era ũhotane kategori tondũ tũkona kategori ya ciana ya andũ arĩa akũrũ arĩa mena mawathe juniors nĩ SMS secondary rĩu ningĩ seniors o kategori o wahotani ũrĩ kĩheo kĩrĩa ũkatau namba ĩmwe wa 8.5 kilometers icio rĩ akinũka na 15,000. Wow. At least not ihenya rĩrĩ korĩa rĩa kũngania mbeca cia gũteithia tiria gũthondeka mbeca tiria biacara nĩ rĩa gũteithĩrĩria. Nĩ thengi mũno nĩ gũthathaũra ũguo atĩ ihenya rĩrĩ ritũ rĩtikorwo rĩrĩa atĩ rĩa gũthondeka mbia citũ itũteithie ithuĩ enyewe rĩkorwo rĩa gũteithia maũndũ marĩa tũreka thĩinĩ wa Henry WAnyoike Foundation ta ũhoro wa gũthomithia ciana gũteithia andũ arĩa mena mawathe rĩngĩ kũgũra wheelchairs kana walking sticks ta rĩu target itũ nene mũno thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2019-2020 tũrenda gũkorwo tũkĩingĩra county ciothe 47 tũgũre mĩtĩ 200 o every county
niguo mititaka kothia nako mutito wa kwathia naguo ri ni umiti atwira kugura every county tuhe andu miti 40 miti 200 ni miti iri ogoro iri njaga kuma 1000 kuringana kuri tiago ni muti wi goro muno nginya 10,000 uguo ni muti wi goro muno na nicio twira tuthi every county tuheane miti 200 county 47 na turakena tondu gwitu ni matunyitire ni andu aingi muno magatuteithiriria na nitikio ni turacokia ngatho mundu itemire agatema ciringi ya mundu rekane no ri ni kata guteithia nigetha tute gukinyanira kioneki kiu we wonire wega watiga kuona kuringana na unjiraga yani you started seeing kuona uturo waku wagirire makiria watiga kuona ni juga ngenagera ngai tondu maitho miaka andu no mabe matheke maigua kigo guo tondu miaka yakwa ya mbere ndina hinya wako nginya kurikia cukuru ri nituge na kuringithania na miaka eno ingi jikarite miaka 24 maitho morite ri ni nyona tari uturo mwega wa miaka 24 huthikite ura kwagiriire ona nginya ngirigano ka maitho ni muru na ndahanita mundu iganiri uguo ndahanita ndaingira comfort zone ati ndaiganire hau uguo ndi tondu ru ndiona undu maitho matiratura ngai no rahotithia gwika maundu maingi na ningi kahe andu ingi manguhiririe muno ru ngoneta mutumia ndi macokagĩria ngatho na mwanake tucio tuteng'era nake wiheanaga uguo uru ni ndaiganirie biũ na ngera ngai thengio ni undu maundu maingi ni mekikite na mega ndatwikire world champion hano ngahota guthiruka thi no hano ngahota guteithia andu ngiri nyingi hano une njigua ndi ona ngitira gukorwo hano na njira nene kuguria ritarirĩtana noko ngai endaga uike mwena nigetha uhote guteithia andu arĩa mena thĩna tocio ni ngucia ni wari wendi wa ngai no ngai ni agũcithege na agikau na agika wega riu noko ingia ni endire kuhuthira kwa ihinda ri nigetha ngorwo agikinyira andu acio enda gukinyira ri amakinyire hano u ni njigua wendi wa ngai uroikika ndingine makena muno mathikiria rugano rwaku na makaigua magite hinya he mundu thaa ici wena mwana wena wathe he mundu thaa ici uraigua ararigwa wikaranite na mundu ucio kana ona wendo taru nawe no nyende ujire mwina milo muikaranagia atia we ni arona na wendo rona undura njui ni ati ungikona andu mena wendo mwega taruta mutumia wajitikirire hano uri ni kindu gitagwo ni wendo na wihokeku ati riu wendo ucio aturite anyonetie na ni utumite reke njuga giuka ndiari na ndiatengerete uguo ndanakorwo ndengerete ihinda riri uguo na mahinda ndathi ndateng'era gwika wega nioka kanjeru kamakiona ithe hindi ngitwara performete wega ucio ni ugateng'era wega ona ciana uigwa cia njira riu ndunoka na medal ni ate kurathie ngakimiona ni rucio nyumu githoma ni gwikira bidii nigetha na ningo kana medal hindi ingi kana trophy uguo ni undu ukoretwo wina mundu gukorwo wina mundu muona wina wathe kana mundu wina wathe ri undu mwega ni kwenda mundu ona ngai ndagitwa tugie na wendo na wagia na wendo na mundu ucio uri na maundu mothe mega make no wagia na anga wagia na nganja mundu uri onaga nduri kunduri ndi ukaigwa wa muiyukie na ngoro yaku yo uguo tungiamba kugia na wendo nigetha mundu wage kuona wathe wake wone kiregi thiini wake tondu ndiona watu no uguo tondu ko mundu wahotire kunyona ri he mwana takweta wo Petra furuni wa Jema na aratangi guku uguo aria mahotire kundeithiriria ati riria makiona he makia kuona wathe wakwa makiona kiheo kiregi thiini wakwa na makihota gugikuria tareke nyambe ndiuria utanora maitho no wateng'eraga ndicukunda na ko ngihanyuka na njira ne mundu ndikiari kioneki yakwa nditi na ria ngakongirike cukuru no nyende muno guteng'era ndicukunda ndetago Kipchoge riu ndajitie kwiria Kipchoge tene muno tukimuthoma cukuru na ona nginya rutu angi tu cukuru ni majetago Kipchoge na uguo ningi na to kindu kiu ni githiite gikurite ati ndu ucio ura ndana tura ndiriirie ri ngai ni aukinyanirio na ndina wathio ndina gwa kwa kuona Wanyike hindurari MCA wa kwamurwo nominated MCA kuria thirikari-ini ya county tugiteithie ni undu wa guteithia kuhoro wa kugia na mugambo ni undu wa andu amena mawathe na njuge kaide ka tuikare ka miaka 5 kuri maundu maingi mekikire na ngakena muno tondu ono muthi no marahuthika tondu twari agwamba ni twambire kiondo na riu tugithondeka muthingi ucio ri riu andu angi moke maigirire na riu kwa muthingi niguo wi hinya muno na ni twahotire ku iga wega na ni na mwihoko ati aria mariuka iguru ya muthingi ucio ri ni turiko tugithi wega nigetha andu itwara mena mawathe ri matuike a guteithika
na matuike a kuigwo nao ni part ya society. Ni mathina mariko muragerera muri tandu aria mena mawathe we at least Ngai agikurathimite ndirahota guthukuma na ugakihota kugia na mbeca ciaku andu ingi mena mawathe na ni mathina mariko maragerera reke njuge oro no turwe muritu bwana njoro kumurute na wathe ri mundu wina wathe riu ukorwo wi maita hakuhigana rimwe ria mundu ucio kwena uritu ni makona uritu muingi muno rigi wakora mionekere ya mawira rigi wakora ti andu itikuru kuingi tauni ni kuru ingithinjurie wira heo wira riu gakimenya atiri mionere itu ya nginya ya bia ni merito muno ogo ni horo wa cash transfer taru gwitu kura kafetero kurete ni andu anyinyi muno mahetwo maraheo bia icio cia cash transfer ile girigiri heanagwo oni ingiha thirikari na igikorwo ati ni rahena bia icio ri neke makoma giciria nginya ndora mena o mundu othe wina wathereki akorwo thiini wa program iyo o tura kora twika mundu wina miaka 70 wothe ri ni program ni ya bia icio heanagwo cia andu aria akuru ona ni ingihoya ati mundu othe wina wathe neke onake akorwo thiini wa buri witu reke ingire thiini wa program iyo nigetha ati ngirico igire ni ikumuteithio hanini njoke njuge mautho maria mangi turahetukanirire ni ati tutitwete twayukio biu igana kuigana thiini wa society ni uthi wakora kuri andu kona wetesa wati tonde na wathi akarigwo ona wamukwira kona hito ngimugwatia wathi itawisubua riu njuge ati kwenda gwitu uko tuhano no Ngai mibango yake na riu ndikirutagwo mahitia riu ningi handu matuge na wendo ucio muingi magatukiragiriria ito ringi uri ingenda gwikondu ringi tigo nake mundu ringi no njaga gwikondu tau ni uri ndengera ri ungiwa ndengere ta mundu ta Kipchoge ri ni ugukua ngoro riu ni ugatheka thina pace yakwa na ni tukota gutwarana ugo ndu ningihoya andu matwitikire na matuyuki uguo turi na matuhe mawira monere monekirage matie kuona wathe no monekirage thiini witu na hewe thiini witu nigetha tuhote ona ithu kuigwa ati ni tuyukitio na njira njega matuo mothe magituo ri bodi yothe rathondekwo kana committee rathondekwo thiini wa handu hothe ri neke hakohe na umwe witu nigetha akahota gukorwo haria harigane handu maundu-ini maitu ri tugakorwo ati ni araikia muhwa ni araikia kaundu gaitu nigetha tugakiririkana ogo ni miakoro yanyu ta ingigo horo wa counties nicio ni guthondeka ati watho wothe urahetuka nyumba ĩrĩa ĩrahetukio ri reke thondekwo ati mundu wothe wina wathe no hote kuingira nyumba iyo ati mundu wothe wina wathe bara ni thondekwo ina ka road reserve ati nginya mundu wina wheelchair kana mundu wina walking stick ri kana mundu defu ni ekota kugera bara iyo na hote guthie wega tena na mathina ma mithire uguo reke itugika maundu tugeciragia andu kuri andu angi marabatara gwikira maundu na njira ya mwanya ni wega muno no waria wega muno riu ri ni rwakigio ni mweshimiwa wa kuria Ruiru town etagwo Njoroge kururia MCA Njoroge kururia aratirire Wanyuike ni murata wakwa muno thank you githia murata ucio wakwa no mwira turugamire wega muno kuria Ruiru na makitukia mawatho ri ona ithe matikaro ni maundu maitu na ngithirie muheshimiwa rugamire andu amena mawatho etagwo Nyokabi sawa no wagethio ni riri no wagethio ni mundu gwitwo Karish wa Macharia kuma Kamango tikuraihu na kwanyu Kamango ni acio ni arata itu muno na niremwe twakwo tugitengere na urucio riu ngikimera magakimera na njira nene Wanyuike mundu agera guteithiriria ihenya riri yaku hope for ritagwo race for hope kana hope for future run hope for future run hope for the future run ihenya riru rikoretwo rina ngumo nene muno thiini wa bũrũri witu wa Kenya to ni ihenya rikori nyitete kuma mwana nginya mundu mukuru muno mundu wina mbia muno na mundu tena mbia uguo ni kori ta ungita ciana ci register na ciringi 50 andu agima na ciringi 100 no mundu kwenda t-shirt ri igakinya 200 mwana na mundu mwigima ciringi 200 ungira mahenya maria mangi me bũrũri-ini witu ri ni 2000 nigetha uhote kuheo t-shirt iyo no hote kwiregister no ihenya ritu tu nitwendaga riri ciringi nginya mundu ucio wi haria thi nigetha ona akigua atiriri mwana urathoma handu ni kugera Henry WAnyoike Foundation ri ona ni contribute na ciringi yakwa ndaheanire uteithio wakwa wa ciringi 1 ciringi cia kwa 50 ndaheanire ri hena mwana urathoma ta ingihota kuhena rugano rumwe rwega rwekekire mwaka urathirire ri mwana witu wa mbere thi ni kwera foundation witu mwana wa ndigwa mwana kiucio arekirega muno etagwo Anthony Ngugi na njuge arathoma secondary turamu support nginya akirikia secondary tukimwethera full scholarship na Strathmore University akia full scholarship ararikia aragraduate na first class honor na ya mathabu na mwana kiucio ni mundu tugakenera Ngai muno to ni andikirwo wira ni UN bũrũri wa Congo uguo ni first product itu na arahingurira andu aingi turoerwo ningi ciana ingi igiri Strathmore irathoma ku na njuge twina ciana ingi university irathoma na nindu wa ciringi mundu othe aheana ri yarutithio wira mwega ri nikio mandu maingi mega uguo maronekana
uguo mundu ngira guteithia foundation tuko hara Gikuyu hakuhi na Kombiru petrol station Piazza akiru angihura thimu ciho angi nie kwirwo na uria angi tuteithiriria une kuraihu ri ni tukwihe namba yakwa ya thimu kana ya uria we office nigetha tino wateithiririe na njiro yothe na nitukena totiri ogwitu Gikuyu kana Kabete twi bũrũri-inĩ witũ ũngĩthi kũta na ikuni ukora kurutwa na support ũngĩthi Mombasa twanateithia wathi Machakos wathi kũndũ kwingĩ bũrũri witũ ni ukora kũndũ Henry WAnyoike Foundation irutite wira atiriri WAnyoike ngũrie mũndũ wĩkũraihu rĩ ta kanda yetagwo Timothy ĩkoragwo kũrĩa Nyahururu nĩ mũrĩmi rĩ angiona t-shirt ati angienda gũikĩrĩria gũteithĩrĩria na t-shirt kuringana na mbere ngũmuhe rĩ no ndimuhe nigetha angĩikia mbia kũu rĩ nĩ mbia nĩ igũkinya na no tũbange ona ngari cia matatũ rĩ ĩrambata na Nyahururu rĩ nĩ kũmũkinyĩra harĩa rĩ rĩu namba ĩyo nĩ ĩrĩkũ angĩtũma no ndimuhe namba yakwa nĩ 0722 269 664 ati nĩ 0722 269 664 angĩhũra namba ĩyo kana 0724 166 567 angĩhũra namba icio igĩrĩ 0724 166 567 ati namba icio angĩhũra rĩ nĩ egũteithio na nĩ t-shirt nĩ egwĩkĩrwo ngari-inĩ harĩa nĩ mũkinyire harĩa rĩ no geithio nĩ Mwalimu Njago nĩ shabiki witũ wa iNooro mũno nĩ ndĩmũiguaga mũno na njĩra na nĩ nĩ ndai handũ wa iNooro thank you mũno ageithanie kandara he mũndũ anjĩra mwathoma nake uyu ni munyua kiongo kuma Naivasha geithia WAnyoike mundu thoma nake ona he ungi wanjira mwathoma nake Kahuho to Kahuho Kahuho Huru High School ni kundathomeire high school na munyua ndamugeithia muno ekwe Naivasha ni murata wakwa muno te munyire ndirikani ahete kagui na gacoka ekinywo ni ngari anjethere ngi kagui yakuri gakinywo ni ngari akione ngiri anjethere muthemba mwega riu ngienda ta kariku riu angijera ngui njege kundeithiriria ri no ngene thengio muno murata wakwa twathoma hamwe andu ingi ni marakugeithia muno ni makenaga ni undu wa kuga atiriri wathe ti kwiremwo niguo wathe ti kwiremwo bata ni uheo ka opportunity taka ndaheirwo ta ukonda dinairwo opportunity ta yo ri bũrũri wa Kenya ndũngiretĩra ukona mũndũ ta WAnyoike na itura ritu na ratukoretwo na matingiretĩra ukona ndingire guku studio ingire muna kugicagitarĩ na mwihoko uguo reke tuhe mũndũ na to nginya mũndũ wina mũndũ wothe ku matũra-inĩ ri angĩkorwo mũne oneka he kĩndũ gĩ thĩinĩ wake rĩ nĩ tũgerie gũkũria iheo icio ciothe no ageithio nginya nĩ Wambui wa mu design o nĩ designer wa nguo ajira nĩ akenagio mũno nĩ werutĩri waku mũndũ ũngĩ njĩra etagwo OMC nĩ ndakorwo ndathoma yake na mundu ngira njira etagwo Dr. Shiko Karimi geithika muno no mundu wa njira atiriri Ruciini ngathi ihenya-inĩ rĩa kilomita 8 kuma Wangige nginya Kikuyu ira WAnyoike ira muratindire na twana twa thukuru etagwo Real Wise Academy ukimamotivateaga muthenya ko ni thia kumotivate na onrajika ta kuma ndanjiririe uhoro twanjie uhoro ihenya riri ni thite makira cukuru 800 thiini wa bũrũri witũ wa Kenya twira ndiratinde cukuru etagwo Real Wise Academy ni ngwetwo ngithie cukuru nyingi muno andu ni manjeta ngathi kwaranĩria na andu yuthi twira bataro mwihoko makerwo kuma haria kwa makerwo ati thoma nakio tondu waima gicagi maica maria gukura ni maica ti maica mahũthũ ungi twi muci wi cukuru korwo no gwitia no woka gicagi ni weru wirugamire uguo nikio ingi taru kwa jona neke gutinia hanini WAnyoike kwi anake mareita makeruta muoyo ati ni undu wa thina na matire na wathe acio ngimera ati tondu wanjira mundu ina wathe ni ta maita igana rimwe ria thina uria menaguo ucio ni mundu no ni muhetia manete ukorwo no wirute moto muoyo wa Ngai neke mundu agie na mwihoko amenya atiri umuthi niguo wagi tatara we munyaka wina munyaka muno we ni wira we wagite tarahe mundu ngi we ICU tarahe mundu ngi wina muritu maingi maritu muno aragerera mundu ngi murwaru muno kana mundu ngi urituhirwo ni uturo no we no ringi no wira wagite ira Ngai thengio nyakuhete ugima mwega wa mwiri ati no igwe na ugima na hau ndungithi wire andu eri ona reke ngurutire ha na kwa kuira kire urahe ona ko kuna siri kabarigana uri mwere roneka no muthenya gukira ngiri utaramio no muthenya uguo andu itu ingimera atiri acio nyinyi andu matingitongana muthenya ni tondu yuthi twenda gutongana muthenya umwe na ni kirathi wakora bũitu ni ugire na corruption nene muno uguo ingihoya atiri rutira kiu kinyinyi urarutira wira rucio kiongerereke na Ngai akirathime ndendo geithie governor uri o hau uri governor Kamau akang'ethe ndukigeithia WAnyoike
ni agũkorwo hau ũrĩ nĩguo thank you governor ni governor wa Ngogoyo governor wa Ngogoyo nĩthikagĩrĩria kũrĩa tumĩte Sunday nyanya rĩ nĩthikagĩrĩria ngaigua kũrĩa tumĩte na nĩ iko ija nĩ nyĩmbo icio cia tene cena mataro mũno atĩ na kono twacithikagĩrĩrie rĩ nĩ kĩrũ na ono thikĩ nĩ ũkũmenya atĩrĩrĩ tũrathiĩte nĩ nyĩmbo njega tũgacokia ngatho aini acio amana tuina mĩaka ĩyo mĩhĩtũku Samu ndũranjĩra ngũgeithie tĩ mwacemani nake Dubai Airport akiuma Stockholm na akaimaga Japan oimaga Stockholm na yo oimaga Japan ni arakũririkana ndana njĩra rĩtwa rĩake no aimĩte Ruiru akimwacemanirie nake na tũndathiĩte gwĩka qualification kũra bũrũri wa Switzerland nĩ tũrathiĩ next year Japan nĩ ũndũ wa Olympics na ndĩragĩ qualify koguo nĩ ũgathiĩ Japan nĩ ndaqualifyire kũrũgamĩrĩra bũrũri nĩgetha ngatetere record nĩ ndĩona record ithatũ cia thĩinĩ wa thĩ koguo nĩ gũcidefend rĩu nĩ gĩa kũu thank you mũno Wanyoike rũciũ ngĩna mahinda mega mũgĩteng'era ihenya rĩu rĩa Hope for Future Foundation Race for Future wendaga tũrĩte atĩa ta Hope for Future na andũ moimire rũciũ na ciana ikaheo ranji free o twina andũ mararũgamĩra ciana free ũguo magoka maimire na njĩra nene na tũtiranie mũthenya wa rũciũ kuma wangiĩ no ciana igateng'era kilomita 3 kuma harĩa Kanjerũ PCA Ngure irorete Alliance Boys reka njetha cigana ihenya ritũ rĩrĩ tũrĩga andũ makinyĩte by 7:30 3:30 nĩgetha tũrĩkĩrie o mathaa ma tene na Ngai agĩtũherera rega mũthenya wa rũciũ tũkũ expect nĩ twakona andũ makĩria 10,000 na kĩndũ arĩa makaimĩra andũ ndakĩno me registrate andũ makĩria 6,000 ngacokire ngatho macukuru na makanitha andũ mũndũ wothe ũnyitĩte itemi gũtũ sponsor na njĩra yothe tũgakena mũno thank you mũno ni asante hau nĩ tũgũtiria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya iNooro Ruciini mũthenya wa Friday mweri 7 mweri wa 6 mwaka ũyũ wa 2019 nĩ ndakena mũno nĩ andũ ndũmĩrĩri njega mwathi na mbere gũtũmĩra gũkũ thĩinĩ wa studio na moiga atĩ ona nĩ mũkwenda gũcokeria ngatho mũtumia wa Wanyoike gwĩtwo Milo nĩ ndũ wa kũnyiterera mũthuri ũcio wake hĩndĩ ĩrĩa nginya arateng'era thank you mũno Wanyoike na family yaku mũgĩe na mahinda mega na rũciũ mũgagĩteng'era hau nĩ tũgũtiria tabarĩra itũ o tũgũ ndakwĩra Ngai enda tũcemanie mũthenya wa Jumatatũ hĩndĩ ya tabarĩra ya iNooro Ruciini rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji have a blessed weekend Sunday nĩ Ngogoyo kwanjĩrĩria thaa thita cia mĩaraho nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ Ngai atũkinyĩria nĩ tũkamĩtatia na rũciũ tũthiĩ ihenya-inĩ rĩu rĩa mũndũ ũgwĩtwo Wanyoike njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ndikũrĩrĩra Kaiaba-inĩ na tita gũkũ kuma gũ bas